CEO wa Next Level Properties, na nigenete nigukorwo njokete studio twariririe maundu maria mara affect mwiroreri witu. Tukioya gicunji kia some analysis kuma experience ri gicunji kinene ria kendu marahura biashara either ni nene kana ni nini, tondu ndigwiciria gicunji kinene ni aria mandikitwo ni biashara ni biashara. Yes. So I imagine if it's shaky ni gicunji kiria kinene nikio kiraigwa impact ni na niguo fio, tondu gicunji kiria kinene kia andu a Kenya matiandikitwo mawira formal maria twathomaga ukerwo white or blue collar jobs ya riu mawira macio matitoire na makiri kuo noti maingi muno. Riu andu aingi urakora mari maundu maria twitaga small businesses SMEs ya biashara nini cia kwikuria kana kwiyaka. Na riu either ni mundu wambiriirie ka biashara kanini kana ni mundu koretwo biashara-ini, no andu aingi mari horo-ini wa biashara. Na riu riria uraigua ni kuraritoha na ukaigua economy ndireka wega, ukaigua ako ni uhoro wa gukomba maroni, interest ni ithiete iguru, ako ni undu twita cost of living ni ithiete iguru, ako ni environment ya kuruta biashara iyo maundu ni maikarite mataikarite wega. O uria uga kuma kihinda kiu kiari gia COVID yokire ikiharagania maundu, biashara nyingi ikiharagana, na kuma hau gukoretwo na maundu mafuatanite ma economy ma COVID na maundu ta macio, na biashara nyingi itia iracoka cikeyumiriria kana cigacokia milipio. So kiundu giki ni gikoretwo kuo, ona no tugire ni Ngai unyitiriire biashara nyingi, ahuria biashara makona ma challenges maingi, no ni tondu muhuri mwega wa biashara nake ndakuaga ngoro. Riu acio no mariuka guteithika thutha, no ni hago kifatara kuyumiriria na kugia na mifango na gutwika smart maundu-ini maingi. So in term kuma higwacenjia landscape ya biashara cenjia all the way from 2020 tukite riu miaka no yukite, I can say not to get in the last 4 years he mundu urenda guikara no nginya acenjie, he maundu ucenjie na ni maundu mariku muhuri wa biashara egucenjia in terms of nigetha atigire ni arugama ihinda-ini riri. Riu undu cio no wabata muno, na ako hari undu mwe wa mbere Kenya mbenjuge atiriri kuringana na research iria ikitwo ri 50% kana nuthu ya biashara iria ciambagiririo ni cigwaga kana cigakua within 5 years, miaka-ini 50% na wagatano 50%. So na icio ni statistics yekeirwo research. So ndo kuri andu icio ni twetaga startups ndo kuri andu meciragia kuruta biashara ni undu muhuthu, na ni niguo tukoragia nawe tukoragia ati ti mundu wothe wa biashara. No, it's not. It's not. Na ungiona we andikitwo handu na ni urahota kuruta wira wega, ndukaigue wina pressure ati no kinyo twiko biashara ukarute biashara wewe fange na mushara ucio ako we sawa na ni uraigua ndui na calling iyo kana passion iyo ya biashara ri, ndukaigue wina pressure tondu ati mundu wothe ni arathie biashara, tondu biashara ri to ya mundu wothe na ni fataraga particular discipline naki. 50% ya biashara ni igwaga within the first 5 years. Okay? Na only less therefore than 50% make it to see their 10th anniversary and beyond. Riu ri aria mahotaga kana aria mahotaga go succeed ri ni maundu mariku mako magika. Tondu maundu macio especially ni marabatarania kihinda-ini giki. Tondu oguo auga tari kuma 2020 COVID igioka, kuma hau economy cigithuka, tukiingira campaigns, tukiingira campaigns 2021 was campaign campaign yekwo twathurana, maundu matari maracoka, economy yathuka, inflation yambata iguru, cost of living yambata iguru piu. Thirikari njeru yoka nayo na magoti mambata. Riu ikoragwo ni ta ngari ile wonaga ithire na itethirire break no raria iri rugamari kana uri horera ri. Even this year gukoretwo na maundu maritu muno, mbura koje twambire tugukiana floods. Riu maundu maya maretwo climate change. Riu ukona mbura ni cioka ciarehe mathina, ukona floods ni cioka kundu gutarakorwo na floods cika affect irio na biashara nyingi. So
kuri maundu mariho Yeah. mangiteithia mundu kuhota kugia na higher chances ya go succeed kuri mundu wa biashara, na nie ndimitaga staying power. Okay. Ibuku-inĩ rĩrĩ rĩakwa nyandĩkĩte rĩ ndimitite staying power ati everyone who is in business needs staying power. Hinya wa guikara. Hinya wa guikara na gweterera kinya kiundu kironeka ta gitagoka ugakorwo na faith ya gweterera na kumenya no gukagira. Na andu aria me biacara-inĩ no nyende kumera na kumomiriria ati no kuriagira. At one point or the other no kuriagira. Na andu aria mariagirirwo ni maundu ni aria makohota gweteterera. Staying power ri ni ability ya mundu ya guikara kihinda-inĩ gĩa thĩna kana kiundu-inĩ kiritu until riria kuriagira. Kuo ni literally gwitiria mathina. Ni gwitiria mathina. Mũjeremani akoragwo na language funny tondu auga staying power ni ability ya go stick your ass to the problem. Riu guku tutikiaragio uguo no niguo Mũjeremani augaga until you get a solution. Wow. Riu biashara ndirabatara mundu wa kuhikika muno na gutengera muno, irabatara mundu wa gweterera kahora. I feel like biashara na kindu gĩgũtwo gũthondeka ũtonga nĩ irĩ principles itwaranaga. Nĩ irĩ. Irĩ cia gũkũra kahora na ta kaingĩ rĩu nĩ ũtonga ũkoraga na very small margins. Nĩ nya mũno wone atĩ kũndũ ũraheo ũngĩona ũraheo percentage nene, ask yourself some questions. If the deal is too sweet, you have to think twice. Yes, gweterera nĩ gũbataranagia mũno. Patience. Patience. Rĩu maũndũ marĩa mangĩkũhe staying power yo rĩ, kuri maundu maria moikaine ungimathingata biu ni kuheaga undu ucio kana wetereri ucio. Undu wa mbere ri njugaga identify your why. Wiyuria atiriri niki ni gitumi gia gukorwo ndi biacara-ini ino ri niki kana niki giatumire nyingire biacara-ini. Mundu tari wayuria kiuria kiu ri ndangihota gweterera. No mundu weyuririe kiuria kiu haria mwambiririo no ukiuga ni tiga maundu mothe ndaingira biacara-ini tondu ndagia na gitumi kia kuingira biacara-ini ino. Mundu ucio ni ohotaga gwitiria na gweterera na ku live through seasons icio cia uritu kinya season njega igacigoka. Mundu tari na sababu iria yatumire ahingure biacara kana ambiririo undu fulani kuheana product kana service fulani, mundu ucio ni aremagwo ni gwitiria. So identify your why. Okay. Niki gitumite hingure biacara. Kiria gitumite wikare hau. Undu ucio no wabata muno na ni ukora ni uhea mundu strength yake hakiri, mental mental strength ya gutuma witirie kinya mathina Ikegori atiriri guthondeka mbeca, like if ndenda kuingira thini wa biacara to make money, is it one should it be a why? Mundu othe ni tondu ndigekingira kunjuga ndenda gukathondeka ni gwicikia ruini ri, but okay, ni gitumi kiria kegwo gukorwo kihare iguru kana ni gitumi kiriku kegwo gigukurehera mbeca eventually. Mundu othe uingiraga biacara-ini ri aingiraga thondeke bia. No riu aingira kuo thiini ri akaria rais uria maugaga kwa ground mambo ni different. Ni different. Riu no kinyoko na itumi beyond guthondeka bia na no kinyo githondeke bia eventually. No riu no kinyo korwo na a bigger reason beyond making money. Na one of the bigger reasons ni kuga atiri we na solution urenda kurehera andu tondu kwina problem na uramirehe through biashara ino kana product ino warehera andu. No kinyoko we na you have come to bring a solution tondu biashara ciothe ri yagiire guka kurehe solution to a problem. Kuo taru ingicera na hau haria njikaraga nyone gukutire ndofire itawatia laundry. No menya kwina andu aingi matenda kwihurira nguo. Riu no ona hena thina wambia solve no kinya riu ukimenyaga in addition na guthondeka bia ri ndiroka gusolve thina uyu tondu riu kwina generation iri kwitenda kwihurira nguo.
ni kunoga matarenda riu maundu ni maingi mara mangi manogia kuraguo is not one of them riu no kinya manual ba matirenda riu no kinya ukione hau hena gathina no rehe solution iyo no tume makene na makenerere riu kwena app ya Mama Fua you can go and select ona utiko horo ucio wa Mafua kiri na maundu maingi no hari maundu macio maingi ri o hari ga solution ni karakirehwo kari oho yes andu no marathondekwo na magaking'ara wega na makaigua ni mateithika na makaigua ni matuika smart because riu image is everything these days very true very true exactly. Na presentation kugo no nginya ukorwo na gitumi no kinya ukorwo na kana ukorwo ni urasolve thina fulani I call it your why identify your why undu ucio ni uguteithia guthie na mbere na kuhota gusurvive kinya riria kwina mathina kana crisis no undu wa keri ri yes njugaga be unique korwo na kaundu ka gutuma stand out in a crowd biacara-inĩ yaku reke mihe tundu turitumaga andu maugage iria ya ng'ania ri product iria ya ng'ania ri kana service iria ya ng'ania ri ni njegega na ni iraeleweka tondu ni ri tundu tutumaga ona customer igua kenete ndu wayo so ndimitaga being unique hindi cio uko na kaundu gaku ka mwanya korwo na kaundu gaku ka mwanya ona ko ni undu wanekwo tondu ti maundu maingi matari mekwo yes ni hinya kuona undu tari wekwo no wike in a particular way igutuma stand out utuike unique ndukahore biacara tondu ni irahurwo ndukamike ta ya ng'ania make in such a way that ni kurehe utofauti no stand out in a crowd na andu mauge ng'ania ri ena kaundu Turude tukwagia na tukwagia horo wa kirugi tutau packaging kide uri package indo ciaku exactly na tukwaragia tukauga atiriri ona kindu kirabatarwo ni mundu wothe ona ta irio tondu gutike mundu utakiriaga irio very true no thikũ ici ni urona ona ko gutire mundu utakiriaga mucere ri no kuri andu maukete maka package mucere wao ukaigua ni marauga ngano watuika fortified no magakuhe gitumi kana fata kana faida ya ku fortify riu no githie haria micere igitwo yothe ri ni uriririkana ukauga ndirenda uria fortified tondu ni unique very true very true and na no wiki uguo in any other product don't let her ici citendagirio serious na do gona the days ugoraga ciena mahuti nebure ekurura thurirwo na riu na hena ngi nao marakuhe option no ucamurirwo cigoka ijamu no wikia mauga half cooked ati we urathi ukurikiria exactly no nginya ukorwo wina kaundu ka mwanya no nginya ukorwo na kaundu ka mwanya ni undu wa ku differentiate product yaku na iria ingi ci thoko na ningi ni undu wa kuhurana na competition yes tugaithira mbere guku thiini wa Kameme TV twari horo wa gutherema kana gutheremia biacara ihinda-ini riri thengi ya morito toguo tumbire twaiguithaniria ni kuri na morito na to guku gwika in fact Mr. Thiong'o kunjiraga globally hena domain in a very bad state kuna kindu kiretwo recession ihinda riria financially kurikaga na gukariba biu koguo wewe hau urahura biacara uratwirorera witiritie ihinda riri congratulations tuguo twerwo staying power ni guguteithia no hena maundu no nginya ukorwo ugigika na tugethia na mbere thani wa *317 hash ucoke wikire gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ucoke wikire ucagure between box number 1 to box number 5 ucoke ukorwo ugigithura wathura every box has some money na ni ugukorwo ugikihotanira shekeri icio *317 ucoke ukore ugikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ucagure gotagati ka box number 1 all the way to box number 5 na weka uguo ukorwo ugikihotanira ciringi ciaku iria ugukorwo ugigithurire hau ririkana no ukore 1,100 2,200 250 no ukorwo wi muhotani wa mbeca icio ciothe
rucini ruru wa umuthi kugeria munyaka waku you never know kana niwo kwihotanira aria thiini wa star 317 hash ukorwo wi muhotani witu either wa keri kana wa wa gatatu kana wa kana otugithiaga na mbere na kurunga cigie biashara turari cigie biashara ne biashara ko by the way uraruta no twaririe na ne challenges ire ko ura face thiini wa biashara yaku nigetha tukare tukimenyaga turaririe na andu background na marakimenya uria ugiikaire tondu tohota uko tukiuga maundu matiganite. By the way, as much as twi haha let me bring a twist. There are people who are making money. Thondeka mbeca biashara-ini. How is that? Mekuo tondu riri. Yes. Biashara nayo ni funny. Yes. O uria mathina maraingĩha rĩ, noguo nayo biashara ingĩnyita. Especially ungĩhota kũlinki biashara yaku yoneke nĩyo solution. Hari thina ũrĩa ũrĩ kuo. Okay. Ithe nduonire ta hĩndĩ ya COVID kũrĩ andũ mokire na ihenya mũno na makĩmenya kũrehe solutions. Starting with masks citanatuĩka branded. Kũrĩ andũ mathondekire mbia pio na sanitizer. Rĩu cigacoka kũihũra thoko rĩ. Kũrĩ andũ mathondekete mamilioni na mabilioni mao na makarĩkania na ũhoro ũcio. Rĩu biashara nĩ yendaga mũndũ ũrona the need na agakorwo nĩoka na ihenya na provide solution ĩrĩa arabatarania. Tondu hindi ciothe kwĩna crisis andũ othe makorwo magĩetha solution. Rĩu biashara yaku ĩkorwo is the first one ya go step out na ya provide solution bia nacio nĩ ũgũciona. Koguo mũndũ ũrĩa ũhotete kũhanyũkania gũsolve mathĩna we embere. Biashara yendaga mbia hiũ, yendaga mũndũ ũrona no kinya ũkorwo ũrĩ mbere. Ati we ndũngĩruta biashara rĩrĩa thĩna ũkire, thĩna wamenywo nĩ mũndũ wothe na amenya anja ya thĩna ũcio. Mũndũ wa biashara no kinya ũkorwo ũrĩ mbere ya kĩrĩndĩ. Eiguo. Ũkona thĩna ũkaonera ũrĩa maugaga 18 na ũgetha anja na nĩkĩo tũrĩhagwo nĩ gwetha anja ya mathĩna marĩa maroka gũkora andũ. Rĩu ũkorwo you are timely no ũkorwo na product clear o toguo turauga unique no kinya ũrĩkĩona mbia. Nĩ harĩ bata wa na nĩ njũĩ of course taru tugire gĩcunjĩ kĩingĩ kĩa biashara citũ nĩ iria nini SMEs but mũndũ angĩhota kũgĩa na a business developer mũndũ wa gũkũria tondu kaingĩ andũ biashara ikinyaga ũkaigua ndĩrakũra nĩma nĩrerĩha nĩrarĩha andũ bia iho no na ina potential. Role thini wa Africa kana thini wa Kenya do we utilize business developers uria kwagĩrĩire? Reke njuge twina business developers kana consultants kana atari kana advisors na mekuo ona ni for many years ni ndutĩte wĩra ũcio wa gũtara andũ na rĩrĩa ndarutaga wĩra ũcio wĩ wĩra rĩ twarĩ na andũ aingĩ twataraga no kona biashara yake nĩ auma haha ĩgathiĩ harĩa. Maũndũ marĩa maramĩthumbũraga ũkona nĩ metherwo ndawa andũ magekĩra hakiri ciao harĩ kĩũndũ kĩu na makona anja. So ũndũ ũcio ũrĩ kuo na nĩ tugaga atĩ every entrepreneur deserves a coach and a mentor. Gũtirĩ mũndũ wĩ biacara-inĩ ũtagĩrĩire na ũtabataraga gũkorwo na coach na mentor. Ũndũ ũcio wĩtwĩkĩragĩra mũno tondu nĩ hendaga mũndũ ũratũma wĩrore na wone atĩ hena anja ũngĩgĩa nayo. Rĩu no andũ aingĩ matirĩ na culture ĩyo bũrũri-inĩ witũ. Andũ aingĩ mehingĩragĩra mageka kaũndũ ũrĩa we erirwo kana akorire gagĩkwo no kona mũndũ ũcio no ahiane ta atuĩka stuck ihinda rĩraihu. Nĩ kwaga ũmenyo ũcio kana nĩ kũhũthia kana nĩ kĩ? Nĩ kwaga kũmenya bata wa ũndũ ũcio. Ũngĩaga kũmenya bata wa ũndũ nĩ ũrĩwonaga no ũndũ ũkwĩka. Na rĩu ngwĩciria maũndũ mangĩ nĩ manyitanĩte na culture ĩrĩa tũkoretwo nayo. Mũtugo witũ wa biacara. No rĩu biacara ũngĩrora andũ arĩa moĩ biacara biũ nĩ mekĩrĩire ũndũ ũcio mũno wa gũkorwo na coach, wa gũkorwo na advisor wa maũndũ tofauti. Na rĩu o ũrĩa onaga ona ũngĩthiĩ cira-inĩ ũthiaga ũgetha wakiri rĩ nigetha hote gũtetera wega. Kana ta rĩu ũkorwo na thĩna wa magoti ũgũthiĩ wethe accountant oke agũteithie. Ona biacara rĩ nĩ ĩrĩ atarani mohoro wa biacara na no wethe mũndũ twĩtaga coach kana mentor. Mũndũ wĩkĩte akamenya
na rĩngĩ maũndũ mathĩna marĩa ũrathiĩra rĩ we anathiĩra na akahota kuona anja rĩu mũndũ ta ũcio nĩ wagĩrĩire gũkorwo nake ona akorwo ũrĩthia ũkamuona mũgaikara thĩ ũkamũhe situation ĩrĩa ĩnayo ya kĩbiacara ta rĩu maũndũ ũrĩa maritũhĩte ũkamwĩra nĩ ũkuona kũndũ kũngĩ rĩ nĩ athiĩrĩire maũndũ-inĩ ta macio kana nĩ ateithĩtie biacara ĩngĩ yathiagĩra maũndũ-inĩ ta macio rĩu mũngĩtereta na mũndũ ta ũcio rĩ nĩwona nĩ wateithĩka na hakiri ciaku nĩ cia hingũka nĩ cia ndandũka nĩ cia kuonjoka wega no maũndũ mangĩ no ũtũre wĩciragia atĩ nĩ gĩthĩna kĩnene ũgaikara thĩ na mũndũ ũgũtara no kona nĩ wahingũka hakiri na tugaga hakiri ĩhiana parachute ndĩngĩgũteithia ĩtahingũkĩte ĩhinge nĩ ũguo ĩhinge rĩ mũgũkurumana ku no rĩu ũngĩhota kũgĩa na njĩra ya gũkũnjũra hakiri na rĩu ndũngĩgĩikara ũguo cikũnjũke cikũnjũka nĩ kwaria na andũ arĩa atarani igatambũrũka ciatambũrũka rĩ nĩ wa survive na nĩ wahota kũfloat kinya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna na nĩ ngũkũrĩtie kĩũria gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ hena ũngĩona need is it a good time kwanjĩrĩria biacara kĩũria kĩu nĩ kĩega na niĩ no njuge atĩrĩrĩ any time is a good time to start a business gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩambĩrĩria biacara na especially rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩrĩo kwĩna opportunity nyingĩ cia biacara biacara itiambagĩrĩrio rĩrĩa maũndũ no mega tondũ gũtirĩ biacara ĩtakoragwo ĩgĩũka gũ-solve problem no ũngĩkona biacara ĩtarĩ na gathĩna ĩra-solve then biacara ĩyo nĩ ĩrĩkinya handũ ĩkue so na rĩu thaa ici kwĩna mathĩna rĩ noguo kwĩna opportunity nyingĩ cia biacara ĩni tondũ ta rĩu ona ũngĩrora akorwo nĩ ta bũrũri witũ rĩ ta rĩu ngĩũka gũkũ rĩ ndoka na ndagĩka nini mũno no kũrĩ hĩndĩ kwarĩ thĩna wa gũthiĩ jamu kĩ hakĩoneka mũndũ na ngwĩciria mũcaina agĩũka agĩtwĩkĩra expressway ũrathiĩ ũthiĩte ũhĩtũkĩte mũndũ ũcio ngithĩ rĩu mbia ndagũthondeka kĩhinda kĩraihu mũno ĩni na andũ matimaina by the way na hĩndĩ ĩyo twaugaga ai tũtirĩ mĩtũmagĩra tũtikorwo no rĩu mũndũ wĩkoraga weciria kuo igũrũ tondũ nĩ ũrenda gũteng'era nĩwona andũ acio nĩ monire gathĩna na makĩrehe solution na hau wagweta rehe kĩndũ gĩtagwo convenience na ndiũĩ kana nĩtũkwaria ũhoro ũcio biacara iroka kũhũthia maũndũ ona rĩu mũndũ maindaga kũrĩha nĩgetha ndũkaikare traffic-inĩ you know ndĩrona thikũ tene nĩ tũratũkumuthaga mĩgeka ũgakumutha mũgeka ta ũyũ ũgakũnogia thikũ ici iragĩrwo nyũmba na ũgacokerio gwaku convenience wĩ willing kinya kũrĩha igũrũ hanini nĩ ũndũ wa kĩ andũ matira in fact generation ĩrĩa ĩhoka na ũrĩa tũcenjetie andũ matirenda ti kũnoga marenda kũhũthĩrio tondũ namo maũndũ nĩ maingĩ muda ndio muchache ithe tiguo maugaga maũndũ nĩ maingĩ masaa macha ta rĩu ndĩraragia na mũndũ ũngĩ ndĩrona araonda nyama tene ndũĩ no kinya ũngĩathire ũthiĩ bucĩrĩ no thikũ ici na ũke wĩtinangĩrie twacio twanogaga atĩa tũkerwo gucia nenge nĩ ũmire rĩu ũkona andũ othe nĩ twatuĩkire ũndũ wa gĩkundi kĩa andũ gwĩka no rĩu thikũ ici rĩ to mũhaka ũhũre ngari maguta kana oe mũithikiri kana oe nduthi atĩ ũgathiĩ bucĩrĩ o harĩa ĩrĩ na harĩa gataũni-inĩ thikũ ici nĩ ũrahũra thimũ mũndũ wa bucĩrĩ rĩ ena kabodaboda kana ena kabaithikiri agathima agagũtinangĩria agatũma mwanake twara we nĩwona nĩ wakorwo wĩka maũndũ maku na warĩha igana rĩ nĩwe save ihinda rĩaku ĩni na nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ so convenience nĩ very important na ĩyo ĩratũrehe point ĩrĩa ĩngĩ yakwa ya andũ arĩa makũhota gũsurvive biacara na ihinda rĩrĩ ritũ rĩ no kinya ũkorwo ũrĩ na creativity kana innovativeness no kinya ũrehe kaũndũ kerũ ũrehe kaũndũ wĩke ũndũ wekagwo tene no wĩke na njĩra tofauti ndũngĩtũrwo harĩa waumĩrĩire ĩka kaũndũ kararehe creativity ĩka kaũndũ karatũma andũ mone enyewe mũndũ ũyũ nĩ areciria enyewe nĩ andeithia creativity nĩ very important ndũgagĩtũre wĩkaga ũndũ the same way old tondũ maũndũ weka ũguo matingĩgĩcenjia rĩu andũ arĩa maratuĩka creative ta rĩu tene nĩ wĩ twagĩtũraga tũthiaga Posta kana bengi kũgĩra mbia rĩu thikũ ici rĩ onyo ndĩrĩ anjĩrĩga bengi
I don't remember no tanesi no guthiru gucainira hiki ndo taroni kana you know hihi ATM igithirire ukeruhia I can't remember. Yes, tondu riu technology ni okire riu warora andu ta M-Pesa makihuthia wira ona gutumanira mbia ni riu gutumanira mbia riu ungiciria uria tweka maundu tene no uria riu marekwo thaa ici kuri generation ya entrepreneurs yokire ikihuthia maundu na mundu othe ri akaiganira na tukahia ta twabangwo na tuketikira tukabangika no getikira no kauga uguo ndabangwo nie niguo nguikara mundu wa biashara wagire kubanga andu wega undu marakena nao ni magukurutira kunengera mbia. So you have to be creative. You have to be creative. What if no tarugure andu mundu na niguo njera kuria tire biashara kaingi kianjirio ni mundu kiumbe before ona urehe andu aria ngiri ona urehe aruti a wira we ni ukoragwo wiho ungigwa no watwika stuck. Is it a good time that is whether andu ira tuiga kwa outsource runa no tigana na developer andu ruwa mena creativity mundu ngora biashara kwa kwire atiriri haha Mr. Thiongo ogwiko no no creativity ndiri andu othe ti andu othe na riu ri creativity ri we wi mwene biashara ri ni ukumifatara no ndungikona creativity yothe na nikio twandikaga andu wira na ukiandika andu wira no kinya ona ugika andu interview ukarora kana mena kaundu keru angirehe biashara-ini yaku na nikio igwa tukiuga ati ndugakiandike andu aria ui na andu aria muhianaine maundu mothe riu ukiandika andu no kinya ukorwo na kaundu kau ka mundu uyu ri ni hakiri iriku njeru ararehe wira-ini wakwa na nikio andu marihagwo na makarihwo wega tondu ni ararehe undu mweru na undu ucio mweru niguo gutuma kinya biashara ihiana ni andanduka nginya social media creativity that is ona uria indo irendio is very interesting uria irendo ungiuga ati ukwendio uria akorire indo ikiondio miaka riu no kinya uposti no boost no wikire tundu tuingi ka video ini kau riu ndironire ta riu haraire nyimbo cirako cirauma sijui yaguka nayo ukona riu ni warehe product yaku na ni mwachangamukira ni muinire na andu aku na kinya andu magioka kurora niki kiratuma muine ri ni product ni mona product yaku creativity na hau niho nyendeire andu aya maretwo Gen Z the young ones andu acio ungihota ku capture akiri ciao wega na energy yao wega na mahote kuona undu uria wewe mundu wa biashara urenda na product yaku mame understand ni mahota kurehe creativity muno riu ungirora generation citu generation X na millennials ungicompare na Gen Z ni moi kurehe creativity na magacangiria kaundu especially ihinda riri na nikio ni wega kuruta wira nao ona andu aria a generation icio cia hau mbere tungihota kujera nao wega ni marahota kurehe maundu ithui tutangihotire kurehe and so it's good to give them a chance na marehe sales na makarehe bottom line ni sales na riu sales ri ciguka tondu andu aingi me mutandao-ini andu aingi me in the social media riu ndungiuga ndugukorwo kuu riu no kinya tware creativity yaku kinya in the social media niguo andu hamwe mahote kuona product yaku tukieni horo wa biashara kaingi ri ndonaga ni uhuthu kuiga customers aria meho ukira kurehe customers eru kuguo no nginya gukorwo na ndu wa gutaukwo customer retention na riu gwetha aringi attention tondu gwiciria gwetha ku recruit mundu mweru ni kidogo ni ngumu ni ngumu na ni ri garama riu tuga atiri biashara-ini ati cost ya ku retain customer uria uri nayo ri ni ri kuri cost ya kurehe customer mweru and in a business you always work kunyihia thogora na no kinya kunyihia thogora na marihi riu no kinya we biashara-ini ukorwo na njira na strategy cia ku retention kuiga na kurehe loyalty na kurehe loyalty hari andu aria wi nao na kumatuga na kumariria wega na guikara ukimikaga cio ni amenya uria mahiana connection iyo ndigathire riu gukire strategies nyingi muno iyo ikubatara kibindi kigima gia kwaria uria ungihota kuiga customer aria wi nao kana biashara yaku ni nini kana ni nene kana nini tondu gutire biashara itari
customer. Yes, true. Riu aria wi nao no kinya kamaiga makenete na uka make sure mutikiranĩire nĩ mwĩna njĩra ya gũthiĩ mũkĩaranagiria riria makona ni wagũithia federa hanini ona nĩo marakũhe feedback makwĩra riu hari na communication iyo ri maũndũ matingĩthũka. Fegi nĩ kuonyonaga ũtarũ mũgĩtritwo kwanja arĩa makĩrĩ na account iria ina mbeca ndungu ũkona andũ ona ndũrara raini marakwĩra we amba ũikare harĩa ũkaheo tũmaĩ. Nĩ marĩ relationship manager. Relationship ũcio nĩ officer wa bata mũno. Nĩ marĩ RM. Ũcio nĩ officer wa bata mũno. Tondũ imarenda relationship iyo imenyererwo na ĩrĩmĩrĩrwo ndũgũ ĩno rĩu biacara nĩ ndũgũ ndũgũ ĩyo ĩngĩaga rĩu ũrĩkoraga andũ aku nĩ maumagarire na magĩthiĩ kũngĩ na tondũ matikĩrĩ na kĩndũ ũmohete nakĩo rĩ nĩ magũthiĩ no harĩ na relationship ĩyo na continuous engagement rĩu andũ acio nĩ maikaraga. Which makes me think tugikiria ri riria kuingira biacara-ini as much as you learn tondu he mundu ulanagi by the aspect that na wira so ni kuikio the field ya gwetha income he maundu maingi hi ona personality ufataraga kwifundithia nigetha uiganire kana fit thini wa environment ya biacara. Yes, ni maundu maingi na mundu wothe uri biacara-ini ri no kinya uikare ugithomaga no kiririkanagia maundu ukirefreshaga na maundu maria matumaga uikare kana utuike mundu mwega wa biacara na maundu macio ni maingi including uhoro wa kubanga biacara tondu biacara ungiaga kumibanga ri tari ni njuga o mwaka no kinya ugakorwo na annual plan mibango ya mwaka ucio every year ugathondeka budget ugathondeka strategy iria urenda gutumira niguo kinyire target iria uri nacio cia biacara ukeikira target niguo ka make sure ni urakora riu undu ucio ri ti andu othe makoragwo naguo kuri andu mahinguraga mwaka no ndai na mubango na ndai na target no ni arahingurwo muthenya riu utai na kaundu kau ndungikora ugicukuma to the limit no wina planning njega no gakorwo na monitoring ni undu mwega alafu no kinya withomithie horo wa kuiga ma customer toguo turauga na guikara ukimproveaga product yaku na guikara ukimenyaga thoko ri ihiana atia competition ri ihiana atia andu na ukunja ri mareka atia riu no na macio ni maundu maingi mundu wa biacara no kinya every time ugakorwo na kaundu ulalan na wona thoko igicenjia ukebanga no ugathie ugeka research ukamenya changes kana maundu maya maroka thoko ri ni mariku na gukunja mabururi mangi ri andu mareka atia niguo ugoka ugakiapply so mundu wa biacara ndagĩrĩire guikara ogwo nĩakinyire no kinya ukaumagaraga ugakiona. Right, gĩtambe tũkĩkirie twari horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo biacara na mũno makĩria gũtherema gwacio ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna moritũ na reke ngwĩre regardless moritũ nĩ megũtũra kuo tondũ o ũrĩa maũndũ maracenjia climate ya mbeca ĩgacenjia biacara nĩ cikaraga cikĩaffectagwo nĩ maũndũ maingĩ ma nanja ũtarĩ na control politics anga recession anga kwĩna ithurano anga maguta nĩ mekire atĩa koguo ũgwĩtiria atĩa mahinda-inĩ mau na tũgĩcokereria na ngerie mũhotani witũ wa gatatũ cekeri ciake thĩinĩ wa *317# gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka ugacagura box number 1 all the way to box number 5 no kehotanira mbeca icio ihau thĩinĩ *317# 70 to 1000 Kenyan shillings choosing between box number 1 and box number 5 na muhotani witũ ekwihotanira mbeca icio ihau thĩinĩ twambe tuikirie tugicokereria tuthirambe na ndereti ndukae guthie haraya. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCA
KLB. Days since the last day of last season, we are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial *423# gets DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style.